Nyũmĩrĩrie harĩ we. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kũnyitithania endwa aya atandatũ kanitha-inĩ wa ACK Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũtungatĩri Peter Njoroge araugire nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia ngarama cia ũhiki gũkĩra rĩrĩa endwa erĩ marenda kũhikania. Na nĩngũgũtĩĩa na mwĩrĩ wakwa. Endwa acio atandatũ matinahitha gĩkeno kĩao mbere ya arata na andũ a nyũmba makĩranĩra mĩhĩtwa yao. Tunawasihi wale wa madhehebu mengine na kanisa zingine waige mfano huu, watu wakuzwe na watunzwe na wasaidiwe kupata yale muhimu, ndio watimize hata vile serikali ilisema ni lazima waregister marriages iwe. Sasa tutakuwa mstari wa mbele kusaidia watu wetu, kuwapatia hiyo advice na tena information na assistance, ikifuatana yote, nafikiri tutasaidika. Mũtungatĩri Njoroge nĩ aramacokeirie ngatho na kũmatara momanĩrĩrie kĩhiko-inĩ nĩguo gũtũrania mĩaka mĩingĩ.